President Uhuru Kenyatta ekinyĩtie kũrugũria mwaka ũrĩa wambĩrĩirie gũthugundwo mĩaka 3 mĩhĩtũku wa thibitarĩ wa mĩrimũ ya meciria mwena wa Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado. We realize that the existing situation, ati mtu akipelekwa Mathare ulikuwa unamtoroka, unamuogopa, ni ndugu yako, ni dada yako, lakini wewe unaona huyu mtu hutaki kukaribia. Tusipojua ya kwamba ni ugonjwa, na ugonjwa ambaye hutibiwi huwezi pona. Thĩinĩ wa kaunti 47 no thibitarĩ 15 iraheana motungata ma ũgima wa meciria, ũrĩa ona thibitarĩ-inĩ icio no motungata ma motaro tu maheanagwo. Gũkĩrĩ ũguo, President eranĩire wona thibitarĩ ũyũ wa Ngong'u warĩka ũgũkorwo ũkĩheana motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ makĩheanwo nĩ ataaramu a kuma gũkũ na nja wa bũrũri. This facility will collaborate with universities and other research institutions across the world to conduct research on mental health conditions aimed at improving evidence-based care and to improve the necessary policy shift in mental health care. Thengia wa mwako, thibitarĩ ũcio nĩ ũrĩkoragwo na kũndũ kũhoreru kwĩna mĩtĩ gwa kũrikĩria meciria na mũrwaru no acererwo nĩ famĩlĩ na arata. Lakini hakuna ugonjwa ukipatikana on time ambayo hauwezi kutibiwa. Na ndipo tukasema inastahili kama nchi tujenge hospitali na pahali ambapo ni pazuri, pahali ambapo watu wanaweza kuja wapate matibabu ya kisasa katika environment ambayo inastahili. President athingatĩte a Kenya gũtiga gũthekanĩrĩra rĩrĩa maigua mũndũ ena thĩna wa meciria, akiuga kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa gũtũma andũ kũhitha mathĩna mao na amwe gũkinya nĩ mekwĩruta mĩoyo. If you have a serious mental problem, where do you find the expertise for it? And it dawned on us that a very serious problem that affects almost every family did not have a very serious institution to tackle. Our Mathare Hospital has been with us for the last 50 years and requires serious improvement. And so Sababu hakuna mtu ambaye hajasoma, hajasikia, mtu ambaye ameenda amejiua kwa sababu amejaribu kutafuta mtu ya kuongea na yeye, mtu ambaye ameingia mambo ya dawa za kulevya, mwingine ameenda amechukua bunduki amepiga mwenzake hata kama ni askari. Na ndio anasema hii ugonjwa haijui mtu mkubwa na mdogo, haijui askari, haijui nani. Hĩndĩ ĩno nĩeranĩire gwakwo gwa thibitarĩ wa Level 4 ũrĩa ũkũnyitana na thibitarĩ ũcio ũgĩtanywo kũguna aikari a kaunti ya Kajiado. Wizara ya Afya ijenge hospitali ya kisasa level 4, ya? Ambayo wananchi ambao wanaishi hapa Kajiado wanaweza kuja kutibiwa. There is still a need for nurses in Kajiado, si ni kweli? So pia wakati wanajenga hiyo hospitali, kando kando naye wajenge KMTC hapa, ndio watoto wa hapa pia. And so we are happy as Kajiado that once more we are giving our nation a facility for the mental wellness. Mwaka-inĩ wa 2019 hĩndĩ ya mambura ma madaraka kaunti-inĩ ya Narok nĩrĩo President onanirie gwĩka kambĩni ya kũhinyĩrĩria Kenya arĩa marĩ na mathĩna ma meciria kumĩra kũmatha kĩhonia, na hĩndĩ ĩyo akĩũmba kamĩtĩ ya gwatha thirikari ũrĩa ĩngĩka nĩguo kũhĩtana na thĩna ũyũ, na hau nĩho kĩhumo gĩa thibitarĩ wa Ngong'u wa meciria kĩambĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.